ni kumaka muthenya uria mwacirire ni ona nikio ndakuhurira uria mwacirire tondu riu ri ni kuga mugaga Babariam ni kuga ati we muithikagire ni ndiathikiriirio kire ndari we tikari horo na guthikiririo kari hona guthikiririo ya hairo chance ya kwaria nigetha njuge nginya mbia icio ndekire ati anaci tondu ndagurire shopping ya njumba tondu gutiari ona kia okekeria no horo wa mbeca ciene kwa mundu akanie thogwa nengera mbia njikaga nacio ndungi njikaga nacio ndungi nie ndironire ni tondu ni okaga ku uguo agoka kamurehere mbeca na akamutigira mbia ri riu no wambia ndeto ingi riu no wambia ndeto ingi nie ngukuhuragira ukuririkania atiriri mundu anengerwo mbeca cia thukuru atwaraga thukuru cia shopping ya gocokagetia ni uguo niguo njikaga thogu ule murage wera thukuru ke na mbia ni cia thukuru ri muthie murare ithe ndagukorwo mucio ucio ndureke murarire hamwe kwa mwe kaba ikira ngari 7,000 maguta mukagire 13,000 omwira tu mwathie mwathie gicagi kwa gucera ukamuthitange ukamwira kuria mura athi gwika kuma wari gwitigiraga muno orari kwa rwe ndonire we hana mundu muka kaundu kanini uthiaga guthitanga ukamwira nayo ugie mutwe safi ni mitambo-ini ya kameme kau ka mwingi ningetwo Man Simon ni na ningetwo Katatu Kihomoka mundu muhutu mtoto cheke tondu wayo ni ukaiganira thiini wa Ngai thiini wa mwathani contentment in godliness is great gain true and it is the truth by the way kaigana thiini wa mwathani uti undu mwega ta ucio aikara wikeneire tondu maundu namo ni marituhire era korwo mundu ungikorwo mathi mararwagira thukuru eni muthuri na mutumia eni wakorwo niki eni morania ki you can imagine mwana agaikorwo ari thukuru na ni aragithoma magoka kindu gitagwo ki mid term moka mid term ri muthe ni akirihaga kindu gitagwo school fees through the mother you see koguo anengagira mutumia nigetha athie akarihe nigetha mutumia agegete akarihe nake mwana acoka riu oka kiria ri oka mid term ri ona ndekwira nyina uhoro wake ndekwira ithe uhoro ati kwina balance no baba oe gutire balance tondu we ni akiriaga mwana athie thukuru ri na acoka atari na ki na balance riu mid term magacoka ni mande no ngaio acokire atari na kiria acoka ri atacukire na balance ri mwarimu nake akiona ni wega eke atia amuingate ndekumuingata akiona ni wega ahurire ithe and he called the father akimwira riu ri mwana na ki ena fees balance wanyita akona school balance enayo apesa cigana 13,000 akana magana ngamana 13,000 na magana sawa nuwe athuri ariega ri ndungitindo ukibicana na mwarimu asa we tiwe urihaga koguo mundu wa kuria horo wa school fees ni uria unengeraga uria ati mukite mugaikana nako kamenya ati ni wakiria we ni wakiria haya mwarimu nake kana mwarimu arike kuhurira ithe ri muthuri nake akahurira mutumia akamuria atiri ni ati uguo ndiraigua ati mwana ari acoke na mucii tondu tutirikitie ki fithi kuriha fithi nake mutumia akimurahi ni tondu ni ndarihire tuthie tuka collect mistake iyo no akandamana bibi akijua kwa kweli ajaripa hiyo pesa aliitumia kwa mpango mwingine and ithe wa mwana riu tondu makiri na mwarimu we mwene na me wabici ena mwarimu na hena mutumia wake nake mari atatu he snapped the ready eni amura rohe aka mutumia aramuruma mwarimu yau mwarimu yau aramuruma yes because
Yes, we ni wega hingo ciothe video ka umekaga ciwa ni uhaririirie kigina kiu. Rego mundu araiga atiriri mwiko mwalimu. Kwa kweli hiyo babalia maijalipwa. Nimekumbuka. Unaona hiyo 13,000? Ni ukweli si kulipa. Hiko mokire ngari na mukiuga thukuru akiuga muthuri akiuga thukuru ucio kauge kohana atia. Wana guthamia mwana thukuru. Tondu angikorwo ngerwo mbia hatari. Atoko na wewe ndio kiriyete. Agathie mwalimu akamwira atiriri. Mama Liam, this is the money that you sent. Yes. Na kwanza ulituma kupitia nini? Ndio uliweka kupitia nini account ya shule kwa sijui bank gani. This is the money that you deposited. Yes. This is the money that you paid. Yes, and the full amount was this. Yeah. Yes. So there is a balance of 13,400. Baba Liam, nimekumbuka. Domestic violence gereja gai. Agara muruma. Kau ni 50-50. Kalau dia jatah. Marati kita lagi yoko. Ni mwalimu. Yani. No ya dora mena stress by the way. Yes. Ni ukurogera mundu. Ni onote kuririkana. Haria muri. Umenye mukaneti oguo. Yes. Murehanite. Mukiaragia uru wa thukuru ucio. Uru wa thukuru ucio. Na uru wa mwalimu ucio. Yes. Aongereire mbia niki kugo ni kuria mararia mbia. Na no we ndongera mwalimu mwira atiriri. Na riu mwalimu uri mbeca wetie u. Wetie uyu. No enengagira mbia ni. No warire mbia. Mwalimu arauga ati mwana ni kiria gwika mwana ni akuingatwo. Mwana ni aguthie wika atia. Ni akuingatwo. Ni muguthie nake. No ambiririe kuhoreria mwalimu au na furiza na nyamu iringi andu mekaga ati methaga mbia nacio. Umuhoreria ukimuikia mitete 5. Umwire icio ingi next week ri. Ni uguko wetha. No ri gukimuhurira hagu na gukimuhura ndwito wega. Ti wega. He maundu mamwe ngiraga ngauga atiriri. He maundu mamwe wagirire. Ona ndugatindi ukata. He maundu tangihota gucovu wi wika. Riu ngimenya ati uguo ni taguo riu nyina angarikite kana amenye uguo ni taguo nyina amburwekite ri. Ni hari maundu maria maguo gucokio kwi muhwiriga. Nigetha muhwiriga ucokanire wethe mbeca iriku. Icio. Wethe mbeca icio. Wao. Eri muhwiriga wao. Umenye no kwari cia mani. Tikumura. Torora mura mbeca icio nduguciona. Na riu ningi ni tho ningi ukirerwo ni mundu wina thiri wina mbia ciaku. Urite school fees. Atiriri aria na mwalimu wega. Ucoke wike uguo utaricie andu na kuria kwao. Umere ni wenda guthii. Wira ithe na nyina umere atiriri Sunday kana Saturday ri. Ni ngoka. Na tugoka na nyina wa ciana. Ni tugoka nao. Twina maundu ria twike atia. Twarie. Atwarie. Tondu ana ni moyo wega no kimwira atiri na gethe andu maigana ona. Ari angika atia? Angikiona. Ukimwira no kone kuona mama we wa mutumia ri. Akorwo ari ho. We na ndi ugoka na baba wanyu. Na ndi ugoka na baba wanyu. No no amenye ndi ugoka na baba wanyu. We ugathi ona ugathi we mansolo. Ugathi boguo mwe nake. Uthio wakinya hari ukore athuri. Ondu kwamba ukorwo mwirite riki kiratuma muthie. Utangikimwira ukikimwira riki gwithukia horo. Oramwira tugathie gucera kwanyu. Tugathie gucera kwanyu Sunday. Ona ruthiirega kana Saturday. Tunaenda. Yes. Agithie na kuria baadhi akore maundu ni mwetereirwo. Ona no kone kanyama na ga stew ke horo. Tondu kumeleta matikaruga muno. Riu ngimera riu ri baba ni ndire na uru. Na no kuona twana twikarite tokite. Ndiukite. No riu no ndura wandehe niguo agent muno. Tondu riu kiria giatumona njuke ni maundu maria muiritu kana muiritu wanyu uria njetaga mutumia akwa cokete gwika atia gwika na ukimere riu ri ciana ri nituciarite na ndirathomithia na mwana umwe na nie niturari thukuru na ndamunengere school fees yothe na ndamunengere school fees yothe ri he school fees ni ahurire ndamunegeire ngiri 20 nicio ciari school fees ciari 26 akiahura nuthu. Yes. 13 akioya agika maundu make. Ekire maundu make. Yarihire thukuru. Riu mwana ni kuingatwa raigatagwo thukuru. Riu ndoka nigetha riri. Mumenye uria mugwika. Mucokanirire. Mwana wake ndakaingatwo thukuru. Ndio wa 13. Ndio wa 13. Mbeca icio ndicikuoneka. Baba Liam ni kwaria mapio maundu macio no ukio marehere baba
na mama gukuma biu ni tondu ni kuona ndonete ati ndukite nigetha mekire wira wa maturity yaku tondu ni ndona hena problem. There's a question rekio ndi guku andu atorwe ningi ni undu wa mbeca cia mwana cia thukuru. Ni mama wao riu baba wao kwaria na mama we ni mekwaria uigwe ma ithe akirwa atiriri ithe wa Wanjiku hakwa ni ndaigua muthuri ucio ena cira muiganu arugametie na ni kihoto na ena kihoto ni ati mwana witu mbeca ari munengere na mbeca icio the good thing ni ati atumeirwo na thimu nigetha akarihe ki thukuru na riu we akiona mbeca icio agae eke maundu mangi atekwira murume ni nguona ona ni hari kihoto we mucokania na nyina wa Wanjiku na brother icio ingi mwethe 13,000 murihire mwana ucio thukuru. Sasa mama we baba ni ngorikuva agire kihoto muigato na kihoto ndacokaga atagicokaga kwa njongerere uguo awigato wa Wanjiku ndathiaga muno na nyumba ni ndiciraga utuku yahotwe kora yahotana stiru ikora na ni muthuri ne kage kihoto ngite gitio kinene muno tondu nituraigua kundu kungi andu maragera na ngero ni kuragana maroragana no we nuona ekite gitio nginya gia gutuhariria ati ni aroka na gutuika ati kana kumucokithia oro uguo tutekumwe kindu gitagwo solution na tondu mundu angituika ati neuma Nairobi oke oguku gwitu kinamba ndu wa 13,000 horo cio ni muturite muno ithe wa Wanjiku riu ni gwiciragia atiriro na mburi uranjirite ni ukwendia ri ona mburi no wendia oro riu nigetha muthuri akiuma haha ri aume ena 13,000 aume ena 13,000 ukugeithio ni andu othe wega gitio nginya mamu wao no marigwe ni muhurite agera kwa Wanjiku we Wanjiku ri mitugu yo marigwe ni muhurite yes ona ikorwe kieteto na ikone bia cigana exactly ahuthirite yes go back there yes and you are going to get the money no ye athie na kihoto athie gucira na kihoto ninge na harangirikana ninge ukimurutite ku yes kwa ndungetia 13,000 igwo baba wa kwira atiriri ndwara borithi Egiri 13,000 oga kugira guku waiguira ndacionete ri waiguira ahuthira ni ithu anengerire ndacionete ri nie 13,000 inyitanite ndacionete ri na wokite kuhanda ithi guo ndacionete ngindona mbeca ta icio guku ri ngurenda nyendie ki thio okohe kindu ngendia kura mugunda gwakwa ri thie woe wendie I have to know where they come from. Yes na micie na gitio yes na respect tondu hau hena kihoto giothe gia kurugamia cira ucio no guo mucokie maundu mega oka ukona riu wega hagu acokio nigetha muhiriga wao ri ucire na macokania nigetha akahuragirwo thimu makamuhuragira hello Wanjiku mami sasa niko poa mama muri Nairobi turi o guku ithue no wirugamitie mami ndimi kumaka muthenya uria mwacirire ni ona nikio ndakuhurira uria mwacirire tondu riu ri ni kuga mugaga Babariam ni kuga ati we ndiwe muithikagire ni ndiathikiriirio kire ndari we tikari horo na guthikiririo yaheirwo chance ya kwaria nigetha njuge nginya mbia icio ndekire ati nacio tondu ndagurire shopping ya nyumba tondu gutiari ona kia ukikeria no horo wa mbeca ciene kwa mundu akanie thoguo anengera mbia njikaga nacio ndungi njikaga nacio ndungi nie ndironire ni tondu ni okaga kuu uguo agoka akamurehera mbeca na akamutigira mbia ri riu ni wambia ndeto ingi riu no wambia ndeto ingi nie ngukuhuragira ukuririkania atiriri mundu anengerwo mbeca cia thukuru atwaraga thukuru cia shopping ya gocoka agetia ni uguo niguo njikaga thogu murangirira thukuru ki na mbia ni cia thukuru ri muthie murari ithe ndagukorwo muciĩ ũcio ndũreke mũrarĩre hamwe mwakwa mwe kaba ĩkĩra ngari 7,000 maguta mũkagĩre 13,000 ũmwĩre tu mwathie gĩcagi kwao gũcera ũkamũthitange ũkamwĩra kũrĩa mũrathiĩ gwĩka kuma warĩ gwĩtigĩraga mũno orarĩ kwa rwĩ ndonire we ũhana mũndũ mũka kaũndũ kanini ũthiaga gũthitanga ũkamwĩra nawe ũgĩe mũtwe
Mukaya la iteo nyumbe. Mukaya la iteo. Wapo la pesa girigere nesia kugura kina. Nesia shopping. Ise shopping. The shopping. Giridano otwala dukuru giridano girigere wa shopping. Yes. Duka girigere na matano weke shopping. Weke shopping. Ati otwale 45 dukuru. Ni ukamkumura kamira Kenya be guteithia ngwire kindu kia mbere. Mwana no future itu. Ero ni investment tora invest. Na atire ithako. Tire itheru. Kurarira na urarira muthenya umwe na ti undu munene. Ni no mwarimu akiruta urimu thiini wa muto wa mwana ndarabatara gutiririo. Ni are kwa uruta. Yes, tajira mwana akeingato. No ru na yumu athie kuruira thukuru. Ona mwarimu twarorage mwana ucio. Akarigo kari aciaria muthemba uriku aria mamurera. Andu mataraheana itio. Tuthuritoria twa hasira. Tundu twa hasira. Kaikara igo mona mundu cio ndukana muona agismairo. Gatikona kire itagwo ki second thought. Aca. Guko gwake kwi mituki. Wewe ahuria mukaruhi ati tondu ati nake murande kumuheneti. Areke janu ni ba thira ndekuririkana. Andu ni marorwo ni mitwe riu. Yes. Rĩu muinukitie ko kamuthitanga wega. Muikarita kwanza muri ahunu. Muri ahunu mwarikia kuria minji. We baba wale sio coke muhuko rute kibeti. Nikio ramwete uretete nginya mama wao. Arezia woka gutinde kamburi. Nikio na niaguthite. Okone aguthijite ni yake. Akaya mburi. Na matigo magiwa na muthuri ucio ni mwega. Muthuri ucio ni acira. Muthuri ucio ni acira. Tondu wathikiriria gukunjigwa guku mohoro-ini ri. Igwa andu moraganire andu marorire. Andu no kuraga na maroragana. Makiro ukigwa ni makomire thibitari na gucinana. Na gucinana. No igwa ucio onire wega okama ona ekire gitio muno gututumanira. Na arugamia kihoto. Arugamia kihoto biu. No riu gukiuragia atiri. Na mwana ucio itu ni akite uru. Aigakiuma kuri ningi akiumite ri. Ningi ukura ni ahuthirite mbeca nyingi muno giguka gwitie 10,000. No gukania kanitie mwana wangu akona ndaraigwa ukite riu mukaniria ha. Ucio ni gwicii gwitwo na kabahuthire 100,000. Okay, no tigane hara iyo cia itakiriragwo. Kai mburi yakwa ndina yakua tuhui. Weru kama ke muthuri ni ariuka. Ucio ni muthuri ndona mwega. Kuboreria ri. Arikana mburi yake turete ri. Babanyu bacoka nira mamu wanyu mwarikia guthinjwo theri. Ukagwa babanyu igatiriri. Akoria mutumia yake atiri wahora kanua niki? Acha. Tigana na horo ucio. Tigana na horo ucio. Tio horo ma. Akona kuga ndagiaga mutukia. Muthuri ucio awaji kuona ni ndarageni. Onake ena gotingia ru ati ena ko kidogo. Na uke kuria mburi yako roguo coke akue mbia. Negigira ima gutiga guoya. Kwaria mundu ucio ti mundu muhutu. Yes. Aria maratukomba no makombe ucio. Oiga mundu ureka maundu. Ukamenya indo aria ona cio. Mundu ngiriona tunyamu. Aya ngeithio ni gwikirira. Na tariu by the way ona kwi mundu hindi tariu mundu ranjirira aranjira atiriri. Ona ndarakirite agecira muturire no mukinyie hau. Niguo. Ati nyina wa ciana ciake naramuhurire. Amuhurira wira-ini ri. Mathaini mamoka makumirwo ri. Aramba aramurenga aramwira ni ekumuhurira. Riu mutumia wake riu. Ni mutumia wake wa biu. Ni akamuhurira akakwira akakurogera nyina angarita borege ni ngugwita. Na thikindu ureka. Aca. Wamba kumureka tondu riu ni urakira ukona atiriri. He mundu ungi gukora ndurite ndagikoro iyo. Na ni urakira ukona mathaa macio ni akwiraga atiriri. Tukwenda atiri tugutumira karisti ke haha. Ugere ha supermarket-ini. Ugere ha supermarket-ini. Umairu kurugiria mugate wa uyu koragwo mono mwene brown no uyu ngi ni white. Itagwo 50-50. Yes. Umaikurukira na mugate ucio. Na tumacani. Na tumacani. No coke hau uke na nyamu ici itagwo ngiria diaper. Uke nacio tondu ni magigire ciana biu. Citigarite igire. Na kala kauthagira 5 utuku. 5 utuku. Ugeka mathabu kaba kumwira riu ri. Reke ngwite. Nigetha wambe wike atia? Wamba wicokaniririe. Wambe wicirie nigetha riri. Agaicoka riu nige aranjira atiriri. Ona amuhurira ri. Ona ndari nundu munene ta makaraugaga. No kumwira aramwirire agiuka ri. Oke na gataga karia mahuthagira ga gukorora he mwana urakorora hau. Hatirari undu munene. Yes. No ndingi after all.
ma no tukuhurana namo tondu gutiri undu munene kata turi wana tukora tukaremwo ni gutindikana naguo niguo ma mothe ni tuhuranite namo na tukarikania namo no ngwine rwimbo rwino ni Adinom na Wakabura ukainithania nao we ugakinyitia kanyamu kau winako tondu uguo niguo gugikoragwo onongera atari kwina andu aingi muno ahotu andu aingi ni ahotu especially ile tu amenyeririe gwethaga irio kuma kuri athuri amaikitie miaka mahote athuri acio ni maraina rwimbo ruru rurainwo kanyamu karia igĩire agathii akaruta gothe agakiamba gũkĩrĩha nyũmba no gatuĩka atĩ nĩ ũkũ-introduce he mũndũ gwĩtĩkĩre na kũrĩhĩre nyũmba rĩ ona to ũkorwo wĩ mira kwaka rĩu mũiki ũyũ nakorwo nĩ mira kwaka ate wathi worio nĩ mũndũ wamwĩtĩkĩra netĩkĩra kwambĩrĩria kũrĩhĩra nyũmba we wĩ mira kwaka waguo mũgakoragwo na mũndũ etagwo aja mũndũ ũrĩa wĩkaga miujiza na gũkũ Naikuru the greatest prophet ũrĩa Awol we mwaguo ũkorwo igua Awol ena kĩrĩa rĩ ena crusade na rarikacia ma crusade na gũkũ Naikuru ũgathiĩ ũkayo kanya ga kwaria ũkayo kanya na ũkaringa miujiza ukaonia rĩa rwaru na ithuĩ igeka atĩa igathiĩ igetwara tondu ũkorwo wĩ mira kwaka igwega ndũrĩgĩthiĩ gũkora mũndũ ũmũrie ndũrĩgĩthiĩ gũkora mũndũ ũmũrie no wetereire ũkĩũrio eke ngwĩre let me tell you one thing rĩu nĩ nyendete kũiyĩra airĩtu a hitho na nĩ maiyagĩra na rĩmwe makandua mũndũ mũru ndamera ũrĩa kũrĩ ta rĩu thaa ici harĩa rĩu tũrorete rĩ ũkorwo ndũrĩ na wĩra ndũrĩ na biacara wanyita ũtarĩ kĩndũ kĩa mbere ndũrĩ wĩra ndũrĩ na biacara wanyita indo icio cierĩ auko job tunaona na gũtirĩ biacara ũhũraga na wa gatatũ ndũrĩ thukuru gũthoma ũrathoma atĩ nĩ ũgwĩtia aciari mbia nĩguo we wĩ irio ti kĩndũ mũndũ angĩoya hande cia gũikia ikobe nĩ maiyagĩra hitho na matiguaga uthira andu mundu aragutara ndathigiriria ndangwira nduri biacara uhuraga nwanyita ndukiri na kanyamu karia getagwo ringi boutique nduri na salon tumaira turia turutagwo ati mundu ni ukuona ati ni arikia magana make matatu kana matano muhuko biacara ine you are not in business and you are not in employment and you are not in school uria gukukira ndaranda we no urianirio na kila kindu mundu arabatara mukorobia ndimera uguo makanuma kagano amagira gitio na niguo kuri mundu ucio ndari handu aragutara is the truth reke twarie uria kuri ati mundu ndari ki ndari wira gutire ka biacara ahuraga na ndari thukuru ati ni agwitia aciari ake mbia ndari thukuru koguo anybody aroka gukwira ni akwendete nowadays ri umenye riu we araona uri irio akono wana ohana food kachoma gatinangie ke metha-inĩ wewe food he mundu uriku ucio he mundu ucio na kiria wari umuthi ndwitikio karia rucio ona ngikara mweri mugi motari wacokera ithe ndukuona if you by the way tari gukira ndu maikarite muno matarigite kuri anduma na tia kuona matimakaga ona matiririkanaga matirite na matiririkanaga matirigite kuri anduma ai wajeri oni ndirera Mother wow take so blunt. No, it is. Tondu ule mwiretu ore muthaka ni arenda guikara maica maciikaraga nyumba ni rabatara kurihwo njuiri thondekwo na ikirega kuo kega no ndari wira ndari na biacara na ndari thukuru ngai wanje kwaunike ngai wako mundu aikare erorete na ageceka nigetha ndugakorwo thiini wa food pyramid ri wi handu ukoragwo hau mundu rume akuigite hau in the food pyramid ito food pyramid kana itagwo atia kindu ta kiu uguo nyamu iria mundu ataraga kana indo iria iriagwo indo iria iriagwo he handu mundu rume auti na no ko wige gatagate ka nduma na ngwaci indo icio na ithiriagwo muno
Aikara muno kauga gakwane kega gagucinwo. Gakwane gacire ni kega. Agiuka kurora hari ri akigwa gukora gweta gateini. Na no akuruge. Akuruge. No, I'm telling you the truth. Yes, that is the truth. Ha ne hortu kinyite. Na nikirona atiri ringi na ringi andu maratindo makinegena. Nwanyita. Tondu riu ni guthukire. Ti kwega. Mionene ya mbeca na ti ndihanire yari ya tende. Ti toguo riu kwari riu tha ici. Andu kenyitire ati kamuthuri ati kene ati wicira ati kamundu ati gakuigite hau ati for good. Ati for better for us. Gutire for better for us. Mundu ucio na mundu ungi. There is no for better for us. Riu we in the food chain. Tafuta kitu ya kufanya. Nwanyita. No ungikorwo wina kaundu ga gwikana ni wikagira ri. Nwanyita. Ni wikagira ri. Ndwatuika ninge murigo. He mirigo iri nge mundu ucio enayo ri. Nwanyita. Mundu ucio ni akuheaga some respect. Nwanyita. Na gagutia gutua objective fulani. Ikindu angihurira thimu angangita ngacethire cia ikurukire. Ni ambagia gukuona na value iho. Nwanyita. Ambagia gukuona na ka value keho. You get the point? No ungituika ati we maundu macio matatu datara. Ndi we ni takuga ri we onako ai ndi ati ugaga wethete wira ukaga atiriri ati no ona mundu cio nageragika na mathabu ona geragika mathabu anafanya hesabu ati mwacemania mwaikara thiri wamba kwaja ukaga wi muhutu tondu riu ndukiri na wira nduri na biacara akamba gwetekerera nguku ukaga wi na ng'aragu akamba gweteria nguku na hiko ni ambire ukunengera mbio rihe boda boda ona ndungirehe you yourself ndungata kwirehe mundu ucio riu egugutua objective fulani manyita koguo ndari hingwa ri kuheaga value iria we ura deserve manyita riu koguo mahinda mande mo aturi ngwenda kura kwina andu ahutu muno mahutete muno tondu ringi na ringi wi kundu rahinyaga ngengere ta ithatu manyita wahinya ngengere ta ithatu ri mo murango geka atia ukahinguka riu onene mirango yo matire kuo le mathamire onao no arioka no guthama mathamire wageragia kwandika message hi wageragia kwandika hi ndikicokagio gucokeria na ka dot na full stop na ukwira komesha uramwandikira hai au cokeria na full stop na tare uramwandikagira hai agakuria uko wanyita uko wapi riu ucio ndari ho ucio rari murango murahinyaga ukahinguka he ungi riu ningi urahinyaga ukahinguka no ngi bakora mirango we taturi ene ri nimekire atia ni mathamire warihama so what happens we riu no abiri nugaturanirwo ari food chain uguturanirwo na no uriganire ugira ndu meikarite muno matarigite kuria irenge na tia kuo ona tani takirega kuria irenge no agonguite ona itakirite gutirite guka guku ona ndingeritika wale gwata ndirega kuririkana ona itakigwa ati wi thibitari ati tiandikirwo ndi ndagitari kuria marenge na ndarari ndanathie wira ogotire ona kono nyama kana kiria kingi the people ambao wamekana wajakula hizo vitu nani takugotia gwite we have value onawe ikwenda kwenda the no nginyo korwo we gatagati ka irathi cigana ithatu nigetha uheo kindu gitagwo value value ira we ura deserve it is either you are in employment you are in business or you are in school maundu macio matatu mundu gitweka ati mundu uraranda guku gwaranda ugacoka ukaiga ati ta mundu wari na njose gatutura wotu kumwe ati acoka the following day mundu agwite my idea na ni muthenya umwe athoka mwira sadaf ari irenge we wego ni mundu oria ndaguteire na tukaga my idea na ucaga my idea sadaf Really? You need to do mera kwariria. Yes. There is no need. And you don't need it. Nanyita. Na ona tete ngo ikara ikarita wega. Aburu ningi utuikaga ati hingo ciothe by the way ona mundu agwita. Nduri handu ona mwena umwe ungehota kwigaramia. There is no way you can be able even kuma airtime ire ati uri muhurira nayo mwira kana ni uguthie. No warakuhurira. Nduthi kana mbeca cia nyamu no itagwo Uber. Ndagiukana ndagirihira. Ucoka wakinya metha-ini woka wi muhutu. Uroka wina ng'aragu. Wikirirwo nguku ngima. Ino etagwo ki ino ikona mitungo ni kukubahati kukubahati twakurekarekereria hanini wahura to ndigiro gatahika githeri anda kogo kurete kore warathi anda mali unaenda ega batuira nema
Akatuga na tibea tererera ni rokuria kiria kuretha watha kwa tsunami kwa Mudavadi tusidakanyane ole were the truth yes the way supposed to be maizoria mahana maiza maikaire andu mahutete kuhutare ke guteithie ngwire na ni andu othe matare na indo na aria mena cio ri ni manyitagwo ni kamurimu kau gakwaga yes ona wina cio ri na wina cio koragwo tari ono ni January agaturutira agatwira ando the truth yes they is supposed to be said likoguo tafuta kitu ya kufanya wetha mwaka wa 2022 thaka undu ungika utige kuhuthika tuikage ati wona kuona ng'ania kinina ninge kiumia kimwe ninge turakuona na ng'ania kinina kenge ngawikuna anyita ni tondu marakuhiuranio gutu marame uti handu ungitu wage guthie we and let me tell you one thing onogeria kuhithirira atia onogeria kuhithirira atia yes mundurume ni amenyaga ni amenyaga kugatagateini ka merio ri kwaje mwambiriria ati what do you do for a living kamera currently I'm not working lakini haso hapa na pale haso hapa na pale namenya haso kuria andu aya metagwo kiria ni ramenya akamenya he murihi wa nyumba he muthondeki wa njui na he muri wa nguo koraini agerega uyu ena miti arache hoi tendio hasi uyu ela igathi uyu ono ziari kubaya nowadays by the way but you see wina kaundu ureka ona mundu ucio ndiakenaga ona aki uplift hacio yaku yes othio kamwira this is where I work kana oniguo njikaga mundu ucio by the way ona agi support hacio yaku taiko na bana asa no kirehe ari we ukaga we mundu ona anamenya we mundu representable na mundu raheo value ungiuga ati ni urario ni mutuwitie ndawa icietagwo agacia kisia mutwe ni ukuhota kwirihira kibao kiu kana ciringi 50 icio exactly yes no ndiukorwo atikiri ungi afford kumukora nakio ni mubuto mutaruku nuthu utaruritwo na guku mbere na guku mbere na guku thutha wina mabulabuliki wayoga wina kabula ucio ukunjira ugakanyita ho guko makugekundo koguo mukonyo nuthu ni uroneka weli walk we ni mwandu hana I don't know kasava no acoka hindi wina gikubia kia nduthi ndia kuona ukiuma wina gikubia kia nduthi yes kamba kuinainia mutu oguo nigetha njuire icokane tora wonaga nyama ima mai-ini ribaribaga ukimegucagia uguo ni icokane gikubia kuria gikokomeire Akwira moka igathimo ni arumanaga aya ndiroga ni numanaga tafuta kitu ya kufanya no na guku no ithio muri koraga ona kabagara gathene yes ainire akiuga o kuri oguthie ukora arume no gicomoka oguo yes mako mamenyete rainire wokira no cemanire riu na aria marauma gicagi mundu utaikarite Nairobi no acemania na aria maikarite guku ugiuka ciugo cia mbere ciaku ai akoragwo kunyita ni akomenya na akona raini iria we ugerete arakimenya do something look for something to do yes nigetha onacio matindaga magigwita thaa 8 cia utuku no kaumari mundu agwitoka mwira wi munogu ndatinda biashara nundu wa wira uria urutite no ti gukira thaa 8 cia utuku karute wira wira uri ku ni shift iri ku yo urute wira we wagwani wale atukuli kama tell them the truth yes mtu anakuamsha saa 8 ya usiku akwambia jitayarishe kaitha inyari thaa 3 thaa 2 thaa 4 au maku yes it means that they value so less yes. so low anakuvalue so low uko chini kabisa niki afford kukuita but when you are respectable ukumera hapana that munogu muna rucio hado hende na orders ndira deliver rucio no kamwira Mike nakupenda but hii masaa by the way siwezi toka lakini hata usiku unanipigia kama una mpango unaniambia mapema anyita yes no ti mundu uragwita thaa 8 cio tuko kamera kajeta kama ande hena nduthi